Farodhi TV, wega umagana mushie. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuhuthimiti na Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Nilitaria mbere bururi-ini wa Kenya, kambuni ya mbere ya migunda kuonekana ikiendia mugunda hutitie the Africa Silicon Savannah niyo Konza International Techno City. Baliland Realtors Limited aya niyo marakurehera Eden Estate Konza iria hutitie ruthingo rwa Konza City 50 by 100 no shiringi milioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6. Deposit ni shiringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru. Aria na Farodhi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Baliland Realtors Limited, taito no ginya. Tafarire ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Maithori maya ndĩraita matuthũkĩte gĩkeno-inĩ nĩgũkorwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtaga ndwetĩkĩrire gũikara haraya na kayũ gakwa wanguthũkĩire ũkĩnjoya mahĩndĩ matanagona kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ he rũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra nĩndagĩtete mwĩhoko gwakirie gũthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigotheri kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ he rũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra.
tũkenagĩra mũno ta Esau akĩrĩrĩra ithe wao amũrathime thutha wa mĩnoga ya kwĩta ndwetĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro yakwa ũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kainama rĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩrie na igatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra ndanyũrũragio na thimo nĩgetha ndebanie wĩtĩkio mangoraga Bethisaida makahonio ngatigwo ndwetĩkĩrire gũtumanĩte nginya tene ningĩ ndũigana kũreka hĩtũkwo nĩ kĩmbera kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kainama rĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra. Ndioya tene wataraga maithori niĩ ndarĩraga no kaharĩrĩria ihinda rĩa kũndĩha itata wa itata nĩma ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ wĩ mũhũrithania wa maita ndahoya ndũkananoge kũhang'ĩra ngoro ĩno kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kainama rĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩrie na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra nĩũnyoneire kamweke kũrĩa kũracingimanĩte no karindũria gĩkeno kĩeha-inĩ na mĩtangĩko-inĩ nĩũheithĩtie gĩtĩo o kũrĩa ndananyararĩrwo no ũndũ ũcio nĩ mwandĩkĩku ngoro iheagwo hinya kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kainama rĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kainama rĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩrie na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ rĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra. Thank you. Etagwo Ng'ethe Steve nyamba ya kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a na nĩwe warĩkia kuma kĩharo na rwĩmbo rwake rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Ihatũra rwĩmbo rwatũkinyĩria thaa 10:45 mathaa ma Kenya kana thaa 11 tigĩtie kuota harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ Kenya na nja wa Kenya thĩ yothe tũtũri tuothe twa thĩ harĩa ũratwamũkĩra wĩ kũrĩa Palestine wĩ kũrĩa Iran wĩ kũrĩa Israel wĩ kũrĩa US wĩ kũrĩa Australia China na ituri ciothe cia thĩ ĩno ngatho nyingĩ mũno makĩria ningĩ nĩ warigwo how comes nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ how comes karĩki gĩkĩ kĩroko ũmũthĩ nĩ ngwĩrĩte andũ 5:30 nĩ gũkorwo ngĩthiĩ kuona mũndũ wĩtwo Shiro Azima no twakorwo nĩ twasukumwo nĩ mathaa kidogo but no ngũthiĩ na kũu no ndakiuga atĩrĩrĩ reke njere haha twarangio ndagĩka 2-3 tondũ gĩtaraire kana gĩgoka kĩraire gĩakora gĩtaraire rĩu ndikĩrĩ wike na nĩnjũ nĩ ngũcoka ngĩke introduction later but before then reke nyambe ngaribishe ndungata ya Ngai evangelist nĩgetha atwarĩrie atwĩre ciugo 2-3 njoke ngwĩra hau hange tũkorwo nako karibu sana evangelist. Thank you muno bwana Barothi gũthikĩrĩria toguo ekũgweta njĩtagwo evangelist Samuel Njuguna wa Kariũki na nĩ ngũgoca mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka gakorwo twĩ gũkũ itũra rĩrĩ mwathani aheanĩte the Maryland headquarters na tũgakena nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ na gĩtũmi gĩa gũka kwĩra mwathani nĩ wega
umuthi twi guku to twina rwimbo rweru rwa kugoca twina ndumiriri njeru mwathani aheanite na tugakena ni tondu Ngai ni atoranite hamwe na kambuni ino ya Maryland na tukona hotani wa Ngai munene muno. Tukwenda tu kumwira mwathani akoretwe mwihokeku, ni akoretwo agitwarana hamwe na kambuni ino ya Maryland na tukona bihokeku wa Ngai na tukona mwathani akimatua the pay setters, tukona mwathani akimatua andu megutweka uteithio na kirathimo kinene na tugacokia ngatho ni tondu wa Ngai kumahuthira na njira nene. Umuthi ngwenda kugana na inyu kiugo kia Ngai aria maratuthikiriria toguo bwana Baruthi akuga o kuria mundu ari tondu Ngai niekitwe maundu manene. Tukwenda kwaria horo wa rwimbo ruria roinirwo ni mundu gwitwa Daudi thiini wa Thaburi ya 101 muhari wa mbere mandiko maraiga anirirai mukenete muri mbere ya Jehova inyu andu othe athi muthathagie Jehova tondu Ngai niekite maundu manene na nikio twi guku nigetha tumuririkania ati twina rwimbo rweru mwathani akirite ngoro-ini citu ni turi na mawira makoretwo makirutika na maundu makoretwo metereirwo muno na ni tuonete guoko kwa Ngai kunene tukiona mwathani aheanite ona mweke wa guka tugoka gu celebrate ni tondu wa achievement nene makiria tera tukwaria horo wayo ni kuri mawira manene marutikite thiini wa kambuni no mwathani akimahuthira makahe andu migunda makamahe taito na makiria to muthi ni kuri na taito ciha mbere itu cikwaria horo wacio cia kuria Ndakacha twina rwimbo rweru mwathani akirite ngoro-ini citu na nikio muhari wa kana ukuga tonyerai hingo-ini cia Jehova muri na ngatho ni turi na ngatho kuri Ngai tondu akite maundu manene na maundu ma tukwenda kumaraha na njira ya kumwira mwathani ni tukwenda gukugoca tondu mandiko maraiga ati tonyai nje-ini ciake mukimugocaga mugicokagiria Ngai ngatho na mugoce ritwa riake ni gukorwo Jehova ni mwega wendo wake uturaga nginya tene na tene. Uyu Ngai mwega uyu ri niwe tukire kuraha magegania make na tondu mwihokeku ri mandiko maria maragi thiini wa Thaburi ya 40 ati gweterera ndetereire Jehova na Ngai akihingia mahoya makwa ri aya thikiriria aitu inyu muigithitie na kambuni ino ni turi na undu wa kurahira Ngai tondu kuma haha guthie na mbere ni turi na rwimbo rweru mwathani ekite na nikio tukuina nie ni ngwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe irio ciakwa iandeaga mai maria nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo waheire niwe ũgiragia ngwe ũkĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaka mwewe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage ndingĩhota
ige hota Kenya wega waku mwathani noni dako hoyo tumage kwende bono na koiguage unastahili kuabudiwa Yesu unastahili kuabudiwa unastahili Bwana wa mabwana unastahili kuabudiwa unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wepokea sifa unastahili kuabudiwa unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wewe Bwana wetu unastahili kuabudiwa unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili umefanya makubwa unastahili kuabudiwa unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wepokea sifa unastahili kuabudiwa Baba unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili we mwamba wetu unastahili kuabudiwa Baba unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili we ni Mungu wetu unastahili kuabudiwa Baba unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wewe Mungu mwema unastahili kuabudiwa unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wakuinua unastahili kuabudiwa unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili wepokea sifa unastahili kuabudiwa unastahili Yesu unastahili kuabudiwa unastahili Mwathani Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene we wĩtagwo Mũrungu ũrĩ tha wĩtagwo Ngai ũrĩa watũmbire mũthamaki ngĩgwa matu-inĩ ũgĩtũmba na mũhianĩre waku we rĩĩtwa rĩaku Jehova ngĩgwa matu-inĩ wĩtagwo Jehova Njire Ngai mũheani na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ watũhe Mwathani nĩgetha tũgĩe na kamweke ga gũkwambararia twaimbũra na tũnua twitũ atĩ we nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe we nĩ we mũthamaki ngĩgwa matu-inĩ tũtuĩte itua rĩa gũtũũrĩra we nĩ we tũtuĩte Mwathani ngĩgwa matu-inĩ rĩa ngĩro ritũ we nĩ we tũtuĩte Jehova ngĩgwa matu-inĩ kĩgongona kĩrĩ muoyo rĩũrĩro ritũ na nĩkĩo Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkwambararia na tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene thengi nĩ tondũ wa kanya gaka waheana Jehova ngĩgwa matu-inĩ kwaria ũhoro wa wĩhokeku waku Ngai Mwathani arĩa magwetagĩrĩra ndũmaconorithagia arĩa Mwathani magwetagĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ watĩra arĩa Mwathani ngĩgwa matu-inĩ makũrongoragia we nĩ ũmokagĩra arĩa mũthamaki ngĩgwa matu-inĩ managwĩta we nĩ wĩtĩkaga na tondũ matũ maku matirĩ njika atĩ no ũremwo nĩ kũigua nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ wĩiguĩte mahoya maitũ mũthamaki nĩ tũgwetereire Ngai ithe witũ na nĩ ũtwerũhĩirie hinya ithe witũ mũthamaki ngĩgwa matu-inĩ tũgakĩra tũkaiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte ũgĩtũtugaga na mĩtugĩre yaku na tondũ maandĩko maku matwĩraga mĩtugĩre yaku Jehova ngĩgwa matu-inĩ ndĩngĩringithanĩkio na ũndũ ona ũrĩkũ mĩtugĩre yaku nĩ ya ma na nĩ ya tene na tene
nikio tugucokeria ngatho tondu ni ututugite thengi ni tondu wa mweke wa kiugo giaku Ngai ithe witu muthamaki aria mekuthikiriria mugambo uyu muthamaki ngi wa matuni na makaigua kiugo giaku ni tugucokia ngatho tondu kiugo giaku ni kinene otawe ni tui mwathani gikuite hinya na igakuo hoti ithe witu mwathani wa kugarania maundu ari othe mwathani ngi wa matuni mana gweta nduru wa maconorithia ithe witu na nikio tugucokia ngatho turugamite mwathani turi uira ati ni tukwihokete na tugakuona ugika maundu manene ma kugegania thiini wa ritwa ria Jesu thengi ni tondu wa kambuni na ya Maryland ithe witu muthamaki ngi wa matuini ni tondu wa kumahuthira na kamweke gaka ga kwaria uhoro wa wihokeku waku ati Daudi uguo mwathani aturirikania ati aria magwetagirira muthamaki ni mahota nginya kuingira hingiro-ini ciaku magicokagia ngatho ugekira rwimba rweru tunua-ini twao na nikio tukuraha rwimba ruru rweru twikirite thiini wa tunua twitu ati ni wikite magegania twamenya the process na rugendo ruria andu aku mwathani ngi wa matuini twaranite hamwe nao ukamahe wetereri ukamahe gukiriria ukamahe mwathani ngi wa matuini muthamaki ona trust kuri mwathani kambuni ino ni tugucokia ngatho tondu ni utumite mwathani nginya macaine ithe witu mwathani guku na nja ya bururi thiini wa ritwa ria Jesu tugacokia ngatho ni tondu aria maigithitie kuo muthamaki tukahoya kirathimo iguru riao tugacokia ngatho ni tondu mwathani ngi wa matuini ni umateithitie na magatuika mwathani akirathimo thiini wa kambuni ino tugacokia ngatho ni tondu uria thio twigutemaga njira ithe witu muthamaki thiini wa project itiganite makiria muthenya wa muthi guku mwathani ngi wa matuini turi headquarter muthenya wa muthi ngi wa matuini tukamenya kuwete guoko gwaku tukimemerekia kuma guku muthenya wa mbere ithe witu tugacokia ngatho tukaiga ni wega ni tondu wa mawiko maku manene tugakena ni tondu uria mwathani ngi wa matuini thio ugitemaga njira na tukamenya ati giki ni kiambiriria mwathani ni kuri mwathani na maundu manene yo tuigiire na tondu we ni utwiriire mwathani maundu manene ma ni mo twehoka na twakwirigirira ati ni uguthii ugika maundu maya manene thiini wa ritwa ria Jesu riu twaneana mwathani kambuni no moko-ini maku twaria kirathimo iguru riayo twaria kirathimo iguru mwathani ngi wa matuini ria utongoria wa kambuni ino na aria marutaga wira kuo ona tukihoera mwathani ngi wa matuini na mwathani mumemereki uyu makiria tukiririkana mwana barothi ithe witu muthamaki ni kumuhuthira na njira ya magegania nigetha kiugo giaku gikinyire andu aku Ngai twacokia ngatho ni tondu wa aria mwathani mari clients thiini wa kambuni ino kimarathime no meke wega mwathani aramia makumbi mao thii na mbere na kumatungatira ni tondu we wi Ngai uturaga tene na tene hwaini mothe tuigane wega na twina ngatho muthamaki ngumo no gocira gucokerera ni tondu wa maundu maria wikite twagutia na twakwambararia na twacokia ngatho Ngai wa matuini na tondu tui ni kuri hinya uhoro-ini wa gucokia ngatho ithe witu twahoya kirathimo giki kirotuikurukira na tuthi na mbere Ngai wa matuini na gucokia ngatho na tondu ni wekirite rwimba ruru rweru ngoro-ini citu rothi na mbere muthamaki Ngai wa matuini na kuinwo kuma riu nginya tene ona tene. Amen. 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 Well, thank you so much mureri wa Barothi wa Thayo TV na maybe evangelist thank you muno makiria ni undu wa kamweke kau ni tondu ngajua nda guku hijack no Ngai ni egubangite no turigia na mweke ucio koguo ngatho nyingi muno no tige gututania tutete muno twirigaine ni Texas ni ko mwirigaine nake we ni arande muno ni arande muno koguo ne gwitekia ni gutiga kuda mutungatiri yes amen. Wow, thank you muno mureri wa Barothi wa Thayo TV gwika introduction na nigetha wona da deka introduction tumuririe HQ tikaingi wananya na guku HQ na gucio no ngira mwehumbire nginya wa CEO ni ukuona ni mwehumbire utari wa kawaida ndiye kana wile kumuona na tai no ngamuthenya wa kanitha karibu sana bwana CEO. Thank you so much Barothi. Yes. Ni ndi mundu mugande mundu mukenu akacokeria Ngai ngatho nagua yes andu aria macuacua na CEO muthi matingienda itherũ ndiramona guku makirite kimeteire kuigua kiugo gia CEO ni ono ingimera ngira ndine tofauti na ofisi tofauti
Okay. Riu ngwiciria kumba kumageithia nigetha njike introduction mwena uyu ni tondu Mariland ni koragwo wi kambuni nene muno makiria na nikio ndoiga muthe njere HQ tutereta ngero hanini andu makimenyaga ati ni kuri faces behind iria igikorwo ikiruta wira day and night mirigo eno marona guku na wira uria ungi munene muno urutagwo na Investors Day mweri 24 kuria Dominion City andu aya ungi makoragwo ku office me busy ona ndungihota kumenya hindi njuka guku na mundu ndaina mukite nda namenya ni ukire bari o mihango-ini uguo tukumamenya na muno makirio na andu makione Mariland ni ri office Mariland ndiendagiria migunda mikawa-ini Mariland ndiendagiria migunda na guku shopping center-ini ni mari handu na to handu ni handu hathaka ngwiciria kamera ni rahota kuonania uthaka wa uria wi na haha no reception riu kwina kungi na guku kuria ndungata ici igikirutagira wira naguo tugacokia ngatho mbomageithia. Thank you muno mwirori wa Barũthi wa Thauti TV wi haria hothe uri thiini wa thi ngima ni undu wa hihi ageni aya tuikorwo nao guku muthenya wa muthe ni njitagwo Maina wa Mariland murugamiriri munene wa kambuni ino ya Mariland ya kwendia migunda na buroti handu hothe thiini wa bururi wa Kenya na ni thank you muno ni undu maraturira me thiini wa bururi wa Kenya na angi matari thiini wa Kenya mena nja wa bururi wa Kenya tukamura karibuni sana umuthi ni tugeire na mugeni witagwo Barũthi nigetha auga tucerere umuthi gwe kumemerekia imwe kuma Mariland headquarter na karibu sana. Thank you so much. Riu ne ndakena ni gugucera guku na the office ni thaka by the way is one of the modern offices within the town. Thank you. Iria cihutherete mbeca nyingi muno gwakwo Mariland ndibahatishaga Mariland yatu ko investaga nginya na wabici ni kumenya ati wabici ni ho mundu wothe okaga gukonfirm kana ni Mariland ni koragwo kuo andu aria othe moimaga diaspora haha niho mahurukaga magaikara haha na haha makanyuaga cai makanengerwo indo ciao na kuguo tugetira gukorwo na headquarter njegoguo na ni njui gikino kiambiriria kundu ni kunene kuria turathi I know even very soon ni mukuwa tuhingura office kuria desi wa fiabire guko kuria US tucokere gituthie ku ta UK na ona andu a Canada na kuria Germany mwithagathaga muno kune kumwe gwa kuria turi arumiriri ingi muno na andu ingi muno maigithagia na ithuĩ na andu ingi muno matwendete na riu koguo ni njui US gukorwo destination ya mbere kugia na kindu gigwitwo wabici kana branch na muno makiria ndine kinyona gatari ciato muno no ni gwiciriria ni tondu ni gukorwo ni kuo our first ambassador akoragwo. Wow. Yes. Yetagwo te our first ambassador etagwo Pauline. Pauline. Yes. Akainiguaga wega yes. Anyway nikoguo thank you so much Pauline na muthenya umwe ne ndiuga wikirwo ahari uguo ne producer utugeithie wikuria Seattle one of these fine days very soon ni uri tugeithie na ukorwo woete andu igana ona hau agikuyu matugeithie nigetha mamenye kuri ukoragwo na mugie na muungano wa agikuyu tondu Seattle njuga kwina agikuyu ingi muno makoragwo kuu na tondu njui ni mari ikundi na kiri ni njui ni muthenya umwe tugwikira ha mitambo-ini nigetha utwaririe wi kuu na kindu gigwitwo Skype nigetha tuhote gutereta ite kuria marigu reke tugie na mweke wa kugeithio ngucia hena microphone hau thutha ndigai kumirorera minyitei yone tukuhuthira yes koguo tukwamba kugeithio kuma mwena turirigia na uri ukoragwo desk ni ya diaspora wambiririe na mwena uyu na mwanirire nyita microphone yo ndagithia mwiroreri wothe wa Barũthi TV njitagwo Perpetua Wambui. Niki wikaga Mariland? Mariland HR. Ka introduction ni njega andu ni marakwirorera nguciaga ndamenyerete either camera kana microphone kana itawa hari kimwe tamenyerete ka introduction kega kwiendia ungiuka gukuurie Perpetua ni you know na tigo alikana ginya kanitha yao no maramwirorera. That is it. Yes. By the way
Njĩtagwo Perpetua Wambui kuma Maryland na ngorwo ndĩ HR na no niĩ ndũgamĩrĩire assistant chaplain Maryland. Ngai mũrathime. All right, amen. Thiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ. Ũcio nĩ ũgwĩtambũrũkia tiga igue. Rageria mwĩroreri wothe wa Barothi TV. Hamarĩtwa nĩ Margaret Kaingati kana Magi wa Maryland. Maryland got the head of marketing. Na mũgakĩmenya kawaida tũmwendagĩria indo njehokeku twakiuga mũthiĩ na mbere kũigithia na Maryland. Tũkamũcokeria ngatho na tũkahoera Ngai ona mwaramĩrie mĩhaka nĩgetha mũke kũ-invest na ithuĩ. Thank you so much. Very good. Mwega mwĩroreri arĩa me Kenya na nja wa bũrũri. Niĩ njĩtagwo Muge Joseph, Operation Manager and Logistic Manager Maryland. Ndirĩ mwanake, nĩ mũthuri na mũtumia ũmwe na ndĩ mũhonoku. Mũrathimwo. Wow. Thank you. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV ndakũgeithia hwainĩ ũmũthĩ. Njĩtagwo Obadia Waweru. Nĩ ni ground manager. Wĩra ũcio muona mũthaka ũrutĩtwo kũrĩa ground site-inĩ ũkorwo ũrĩa Ndambi. Wĩra wa make sure fence, barabara, beacons, yaani na maũndũ mothe me chonjo. Ina hoi ni mwega. Ona gate ile ũronire kũrĩa Eden. No harĩirie kũrĩa Eden. Yes. Amarĩtwo nĩ Kelvin Karatu, nĩ social media manager gũkũ Maryland. Mũgeithĩke o harĩa mũratwĩrorera na karibuni Maryland. Wĩra wa social media manager nĩ ũrĩkũ? No kohi mũndũ ũtakĩũĩ. Nĩ wega gũtarĩria mũndũ ta wa Kentucky nĩgetha kĩmenye maũndũ nĩ hĩndĩ yaingĩrire maũndũ ma social media. Wa mũyũ tatarĩria wĩra wa social media manager nĩgetha rĩrĩ. Ndũ wĩkuga social media manager meciria na wa Barothi wa Thayũ TV. Nĩ wega tũmenye Maryland nĩ ĩkoragwo na platforms cia social media ciĩkaga atĩa. Mũndũ no acingĩre rorere nĩkĩ gĩkoragwo kuo ndũ no kwa mũcutaga movie. Yes. Maryland no tuone thingo-inĩ cia mitandao. Nĩ twĩtaga Maryland Realtors on TikTok, YouTube, Facebook, Instagram and Twitter. Koguo any offers that we have ama any information mũndũ angĩenda no athi harĩa ũguo on our social media pages kana on our website www.marylandrealtorsltd.com na no ahote kwamũkĩra ũhoro wothe angĩbatara. Okay. Yeah. Very good. Koguo mũndũ no ahote kũmenya kĩrĩa kĩngĩ Maryland marendia kũgerera kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook na YouTube. No wagwĩta YouTube? Yeah. Na YouTube na TikTok no ahote kũmenya kĩrĩa kĩngĩ Maryland irendia within the country. Okay. Yes. Thank you. Jumba, tumalize na wewe. Huyu tunamalizia na Tabitha. Yes, ongea Kiswahili tu. Haina shida. Asanteni sana. Kwa majina ni Elvis Jumba. Mimi ni muuzaji Maryland Realtors Limited. Na muendelee kuinvest na sisi tukiendelea na safari hii na Mungu ataendelea kutubariki. All right. Thank you. Turekererie na mwale wa ithe witũ Tabitha. Ono arugamĩrĩire timu yothe ya diaspora, ona tigane hanini ũngĩokire haha no rĩu haithuru kĩrũgamĩrĩro hau. Rĩu no amenya wendo gũkĩgeithania tarĩ angĩ no nginya mamenye we nĩwe ũkoragwo desk-inĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twaria na Mr. Maina haha twagĩa na mũndũ ũragũra we nĩwe tũikagĩria. Na ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ ndutĩte wĩra na andũ aingĩ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũguo nĩ ndutĩte wĩra na kambuni nyingĩ mũno. No mũrutĩre waku wa wĩra nĩ tofauti na kũrĩa guothe ndanakorwo. Tondũ Tabitha nĩ mũndũ ũrĩa no nginya clarify kĩndũ kĩrĩa atana understand. Tabitha ngĩmũikĩria message ya iyo kana ikorwo ndĩrĩ clear. Rĩu hau ndĩramwandĩkĩra ndĩramwĩra addition. Julia wakiuga addition na first payment ndiramĩona. Na nĩma ndimo na first payment ndathuthuria to nani ndaikiria account-inĩ ngĩtigwo na message ndĩkirie first payment. Koguo ndakwĩra addition rĩ you are very keen kunotice yet
ndibati uko addition ndio urona first payment koguo such details nicio koraga imesaga makambuni maingi ni undu wa kwaga clarity koguo gwiciria mwiretu witu ndangehete okwe na degree thiini wa wira ucio wake tondu murutire wake wa wira ndaurutaga uguo na ndiage kuhaka maguta ningi chokio gituguithie but for sure all the projects twedetie we are on 18th project na no njuge ati utotwarite wega muno makiria koguo desk yo wikarire ni desk wa batara kumikarira muno riu koguo ngegucokeria ngatho haria raini ni tondu ni uhuthagia wira wakwa ndanarutithio wira muritu muno kuria kungi ndanaruta wira no akwa gwi kambuni ko ihutheirie wira ni no ni undu waku koguo geithania riu yo na tondu no amugana muno ri atokinya hayo ndaike imwe ciake no cikocie nyinga ingi yes koguo aigwa na microphone iri ona tika itari mbeca ndigia mbeca ciakwa ndi gutwara handu uria no nyue thank you muno Farothi mwiroreri wa Farothi wa Thau TV ni ndakugeithia kwereria kanyamuka hamaritwa makwa njitagwo Tabitha Nyambura na kambuni ya Mariland koragwo ndi diaspora accounts manager andu aria othe mainvestaga na kambuni itu akuma nja ya bururi mahitukagira moko-ini makwa onawe utainvestite wa invest no tukwaraniria koguo ningimuhoya muthi na mbere na kuinvest na ithui na nituri muheaga services njega ngai amurathime haya no nyende Tabitha utanoima hau no kwerie ka microphone kau riu menye haria desk iri uri yohana andu aria makoragwo kuria airport kana cabin crew koguo agu ni ukowe murata wa microphone mathaa mothe wanyita ni ukoranaga na mundu taru he mundu twendagiria broti tukamwira atiriri nona ugo ngoya namba yaku njikirie mundu gwitwo Tabitha na broti iria wagura koguo hindi ya Farothi kana Mr Maina mona customer maguikeria namba na broti iria customer agura ikinya ru ringi woyaniririku nigetha mundu wi handa kahingikage atumwo gwi Tabitha atuma gwi Tabitha na reason koguo wona to gwikire details icio ri ikinya ria kuria mbere riria wika na customer niki wikaga ikinya ria kuria mbere ni guku contact ngakwandikira ka message ngakwira nie ndio ngacoka ngakuhurira thimu na ngakwira uria nyonete namba yaku riu nigetha ngacoka ngagwitia documents ciaku iria tubataraga passport KRA pin na gibandi nigetha tugakuregister system after tugakuregister tugagwika booking ya broti iria ugurite tugacoka gugwite nginya email gagutumira nginya receipt ciaku tugaikara tukiaranagiria riu uguo kungikinya mundu ndanona message through email ni ukoragwo mutumire the same message thiini wa WhatsApp haya angikoda na respond kwi mundu hihi ndakwariria WhatsApp ndanona email na tithero ni arendaga broti kaingi tutikoragwo na case icio no customer ngia ku respond ni ndimuhuragira no tutikoranaga nayo muno haya riu ni ikinya ria mbere haya taito nacio cia umari ta ici cia ha metha iguru ri woyaga ikinya ririku tondu kwi kambuni ciumaga taito cia uma gakora customer doi ringi igwa ukagwetwo riara-ini ndamenyire kana taito ni ciumire kana tiumire taito citu cia uma cia basi kahoerwo ciarikia kuhoerwo tugatumira o client mbica ya taito yake na tukamumenyithia ni yakuyumite tondu aingi makoragwo na project nyingi all right thank you na thank you ngwa ta hama hoya ngweni ukuriganirwo ni ngiarigwo ngirigwo ni hau atia so undu mo ngienda kwira hihi andu aya maratwirorera aya nio matwandikite wira koguo ungienda kumera atia ni juni uhotete ku interact nao wanakorana na mundu hash wanakorana na mundu soft wanakorana na mundu ta Queenesta inde ya githungu ugakorana na mundu ta wa moyo ugakorana na ariangi ugakorana na mundu na ngibako me very cunning how do you handle them you in a desk whereby mundu ucio Farothi kana Mr Maina no haririo ni Tabitha kugu he mundu guku respond akwire we ni nani kwanza wewe unaniongelesha wewe mimi niliuzua shamba na Farothi how do you handle them like jugi ati tondu ni maybe mekujariria gato ni majui no riu we matikui
reke njuge Ngai nĩa heaga grace yo ngahota kwĩrewa customer ũrĩa kũringana na ũrĩa hana na ngamuhando kũringana na ũrĩa we ũka na ndĩmere nĩtũmendete mũno. Okay. Very good. Ndorĩta bitha ciũria icio tondũ ũno wĩ desk-inĩ itũ ya diaspora na nĩ mwe ya desk iria tu invested na njĩra nene tondũ one andũ ingĩ manahũthia kĩndũ gĩgwĩtwo diaspora na kĩrĩa gĩtũma ithuĩ tu invest nayo mũno nĩ tondũ we believe on people who are not nona mũndũ wothe ũtarĩ gũkũ no nĩ aragwĩtĩkia na kũu akagũra mũndũ ũcio nĩũbataire kũmũtake serious na ũkamũbanga kahora ũgabanga indo ciake wega na ũgatigĩrĩra mũndũ ũcio ena information ya kũigana na nĩkĩo muonaga tũkiuga kwĩna kĩndũ gĩtagwo Mariland Information Desk. Mariland Information Desk ĩkoragwo ĩnyitanĩte na desk ĩgwĩtwo diaspora nĩguo gũtigĩrĩra kana diaspora desk nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wĩigithĩtie na ithuĩ angĩremwo nĩ gũtũrũmĩrĩra rĩera-inĩ kũrĩ ũhoro ũrĩ mumaga thutha through inbox atarĩagaga anytime any minute nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota kũgĩa na efficiency thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ithuĩ tũrakũhe tũtigakũhe tu ũtungata tũtarahota gũkũrũmĩrĩra na gũkũrũmĩrĩria ũhoro kũringana na ũrĩa tũrathiĩ na nĩkĩo ngĩrora anytime kwagĩa na project njerũ nĩ notifyagwo nĩ wĩragwo maũndũ ũrĩa maikaire na koguo nĩ jukumu ya mũndũ gwĩtwo Tabitha gũtigĩrĩra atĩ desk ĩyo nĩ yakũhe information ĩrĩa yothe ũrabatara at any given time. Koguo thank you so much Tabitha na nĩjua andũ nĩ makwendete mũno na nĩjua nĩ ikaragwo na rĩngĩ ũgatipwo boss ndaraigua ndwato tips ũguo kidogo tondũ nawe ũtungata waku nĩ ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtungatĩra andũ aya na ngoro ĩmwe andũ aya matitũĩ moyo gũtuona tũtige twacemania na ingĩ na koguo mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka na wamũtungata wega akorwo he kĩndũ gĩkenagia andũ aya makoragwo diaspora nĩ ũtungata ũcio tondũ wamũtungatĩra to mũĩ na watũma agĩe na kĩrĩgĩrĩro atĩ ithe nĩ ngaigithia Kenya na ndĩhe mbeca na ndũmĩrwo taito ĩnginyĩre nginya harĩa ndĩ itarĩ na wasiwasi koguo nĩ ũninaga wasiwasi ciao you solve their problems they give you money. So thank you so much and God bless you so much. Nakade mũrekererie nĩgetha mũhurũke na Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũtungata mwega opposition ĩrĩa mũndũ arĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhũthĩkaga na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ nginya investors day nĩ ciatuĩka successful. I can tell you we have done twaneka investors day kũndũ kũingĩ no akorwo he investors day ĩkoragwo organized na mathaa nĩ Mariland horo wĩgiĩ mathaa na mĩkĩre ya maũndũ ngwĩciria nĩ nyuo mũtongoretie tondũ ndarĩkiri kũ realize andũ aingĩ nĩ matĩkaga mũthenya ũcio tarĩ o itherũ no ũthire gũtarĩ ũndũ mũrĩ mũreka he handũ twathire tũgĩtira tũgĩterera tũgĩburera hakuhĩ tũtigwo nĩ ndege no tukomarira tikomarira koguo na producer nĩ aramenya igua gĩtheka itwaburerire ũguo mathaa magĩthira tũkĩambia gũteng'era ngari ĩthiage na speed ya 160 nĩgetha ndege ndĩgagĩtũtige but all the same tukuga atĩ asanteni sana Mungu awabariki sana good rĩu yes karibu once more thank you so much Faruthi ngwambĩte kũhororora ũguo nĩguo na ngwĩciria ũmũthĩ nĩ twĩ ofici rĩu yes tũtirĩ ground ũmũthĩ twĩ ofici nĩguo koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩnoti maũndũ maingĩ nĩ tofauti nĩguo na marĩa ũrĩa makoragwo tũrĩ the other side koguo ona ground nĩ wanyona na tai ndigwĩrĩga na tai ground nyona na t-shirt na mfuto wa jeans by the way diet no rĩu twakinya nĩ gũkũ rĩu mũthenya wa wĩra official twĩ gũkũ office nĩguo rĩu rĩkĩrwo na maũndũ maingĩ magĩthiĩ macenjetie ũguo na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ nginya gũtũcerera gũkũ yes na twakĩra Ngai nĩ thengio nĩguo nĩ ndakena nĩ gũkuona hamwe na timu yaku karibuni sana Mariland headquarter na Ngai amwĩke wega thank you so much thank you mũno mũndũ gwĩtwo Marian Regina David Anne Wambui Queen Esther Shix Kapienga Cecilia Mushai Alex Dongo mũndũ gwĩtwo Beth Karaoke thank you Lucy Jimmy ma Queen Seattle videography Tabitha Dongo ndakire harĩ umoja Tabitha Dongo toshu marendia Joyce Kagecia geithĩke mũno makĩria Moirenberg nĩ oko nake na arĩa angĩ othe maratwĩrorera mamenye ũmũthĩ twĩ Mariland HQ yes na rĩu HQ rĩ twĩkuga ũhoro wa HQ rĩ one nĩ twendaga gwĩka kũhe andũ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ tũtũraga mũgũnda-inĩ na kũrĩa kũnga guothe na investors day
toko ko mundu iciragie kamaga gwikira wabici tu matire wabici no koko mundu iciragie go bari koguo no wega amenye ati Maryland ni iri wabici nene muno makiria ngwiciria ni mona andu moima haha mathi na guku koguo ni kuwa kwina space nene na guku ona wabici ya kwikira mwena uyu plus a lot of things irigikika guku ni undu wa andu wa IT ni undu wa andu wa social media ni undu wa andu wa ground no igwa kwina andu wa ground ni undu wa marketers ni undu wa HR and all other departments iria itigagirira ati taito cia Kenya ni ciahota gukinyira customer on time taito ni ciahota ku process on time documentation ni kuria thondekagirwo tondu andu matigathakina documentation ya kuhaririria kuruta taito is a lot of work ni hakoragwo na andu very keen gutigirira ati document ni ciaigwo ria ciagereire itigatukane ithie ibangiku koguo ni maundu maingi muno mekagwo guku actually Faruthi yes kuna andu meciragia ringi tuka show studio gwaku tukauma tugathie ground kwendia migunda tugathie investors day mageciria hihi no gukorwo tutikorwo na office nigwa ningenda kwira mwiroreri kana customers itu ciothe haria mundu ari yes ati ni turi office na office no ndikoragwo nani ndi wiki nigwa ni twina supporting staff acio muona hugo makigweta na angi matari kuo na kambuni ya Maryland office yao ni nene na turi aingi na ndauga uguo ni tondu he mundu hiyo no gikorwo handu akoragwo hi o to hingura project ni nda kugura na ithue no akagena kaguya kariri mangi akune taito ingi maruta ku yes kungithie kaundu fulani ri ingi maruta ku agecia hino okorwo angiuka kore age Faruthi ri ndangiona Maryland haria ikoragwo ithue Maryland tukorwo na office na office tu Nairobi twi Thika Road stage etagwo ya Roasters yes twi thiini wa nyumba etagwo Mountain Mall turi third floor ukiingia by the way hata ukiingia the Mountain Mall ukiingia tu kwa lift ukiwa ndani utapata details cia haria office tu iri guku thiini wa Mountain Mall ngakira andu aya hangikorwo hena mundu uraigwa ena gatithio o kanini tu nyundo oko ndramia kana tu office ka tutire na office kuma umuthi kaguya kau karo muthira kuma umuthi urogea na confidence urotu ihoka no menye ati twina office kundu ungitukora kahinda orogothe kuma Monday nginya muthenya wa Saturday ungiuka no nginya utukore guku na tungikorwo tutire kuo ni twiraga customer aturamia hi turai na appointment nao tutigakorwo ku muthenya fulani moke muthenya fulani yes good na riu twikurikia kumenya wabici no wega kuhutirie of course ni wene turendia kuria mwena wa Konza Eden Estate Konza project ile nyitanite na Konza International Techno City na nini juu hari no horo mwega wi ha metha iguru yes na no wega twire ati andu a Dakacha yes andu maigithirie kuria Dakacha andu a Maika yes no wega kometa takire twega kometa oguo andu maigithitie Maika kwa Maryland gwiciria riu uhoro wao no tonga wao wothe ukirite ha metha iguru Faruthi taito ici ri murigo urona ha mbere ri ici ni taito na taito ici ri ni party ya imwe yes tondu tucio cingiganira he hindi twendirie na twagwetire twari kuria Friday tukira andu kwi hindi watata turamenya na andu a diaspora kwi hindi twendirie project kura mwena wa Marindi na hindi yo twendagia cire in acres tutiendagia buroti twendagia acres na andu ingi muno ni metekire kugura na amwe makigia na guoya amwe magetigira no Ngai ni mwega na nikio ni njugaga we investor ndukana korwo we mundu uragia guoya tondu kwina andu ingi muno menda ko invest no ugakora mundu ucio enda kaguoya karamugia andu anda maguraga migunda yo ri gwenda kugira haha ati eke we mwe ni cicio na nyiga gucenye ukota kunyita nikio ndo kinene hindi yo twendagia Faruthi ri ni miaka mithia ngue na eke mwe twendagia na ciringi 50,000 tugithie 70,000 karijigana tutwani tunini
Odo turari horo arere. Turari horo akwita itongiri. We. Citikaitaga mwari muno cigũkorwo cigĩkinya 1,000. Maya nĩ maĩka. Maya nĩ maĩka. Tũmire 50, 50 pa ĩka, tũgĩthiĩ 70, tũgĩthiĩ 80, tũgĩthiĩ 100. Ngwĩciria tũkĩendia ĩka ya mũico rĩ, tũmendagia kĩndũ 180. Tũkĩrĩkĩria ĩka ya mũico. Na Ngai witũ nĩ mwega. Tondũ thutha wa thabarĩ ĩyo yothe gũ-process title ici barũthi. Yes. Hatire ũrĩkoragwo ho. I know. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ũgerie process na title ĩmwe. Ũmenye title gũ-process ona ĩmwe tu wĩra ũkoragwo hau thĩinĩ. Rĩu ũngĩtara title icio hakuhĩ 1,000 rĩ, nĩ ũkuona atĩ he thabarĩ nene mũno tũgĩthiĩ nayo na mbere. Na tũtirĩ twakorwo tũkomete tũkagĩa na ũnya andũ acio twereire mĩgũnda ĩyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno ngĩanĩrĩra atĩ investors arĩa othe magũrire mwena wa Ndakacha Acres atĩ title deed ciao ciĩ tayarĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nao tũkĩmatarĩria nĩgetha tũmere ũrĩa megũcigĩra tondũ nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno. Koguo tũgũkorwo tũkĩbangana nao tũmatarĩrie na tũmere thank you so much nginya nĩ ũndũ wa gũtũkirĩrĩria, na nĩkĩo tũmeraga hingo ciothe ona nĩ tũrenderia arĩa mekũrĩa mwena wa diaspora. Ona mũngĩona rĩmwe nĩ twathiĩ ũguo kahinda kaka kararĩ tũrute title korwo nĩ wiki ĩno nĩ twacerwo hanini, tũtikorwo tũkomete, tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya tũkĩenda kũhakikica atĩ o mũndũ aigithia na Mariland title no nginya akamĩona. Rĩu tũgakĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ title icio ciothe no nĩ twahoya na evangelist na nĩ ndakena mũno tondũ ngwĩciria maũndũ ma Ngai na moko makome mabange. Rĩu toĩ Ngai akorwo abangĩte maũndũ maku tondũ evangelist rĩ ũcio na twamũnyitĩra igũrũ tondũ thire kuma mũrango ngĩthiĩ ranjia njũria mũndũ wa Ngai tũkĩrĩgaine nĩ evangelist wa kanitha gwitũ. Yes, ũcio nĩ evangelist wa kanitha gwitũ. Na ndamwĩra ũkorwo ũkĩngeithagia agĩũka rĩ nawe wakorwo nĩ wakinya na hau twakorwo na kahinda kega ka mahoya na niĩ ngera Ngai nĩ thengio na nĩ ndacokia ngatho mũno. Na tũtireire tũbangĩte atĩ tũroka gwĩkĩra show gũkũ. Ona gũtirĩ ũndũ ũrabangĩte atĩ tũroka gwĩkĩra show gũkũ. Maya nĩ maũndũ ma Ngai tondũ kwĩragwo mũndũ ona nĩ abangaga Ngai agakinyanĩria. That's true. Na hihi mũndũ toĩ Mariland rĩ, no wega amenye atĩ Mariland nĩ kambuni ĩkĩhotanĩte ngoga. Yes. This is CEO of the year. Harĩ na ĩngĩ haha. Ngĩrora nĩ ũkuona na nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. So many. Ici ciothe. Yes. Ũguo ici ciothe. Rĩu koguo nĩ ũkũreka nĩ matarĩria ndĩmera ngoga ici ciothe ũrĩa ciramia. Matarĩria. Yes, na hena ĩngĩ thutha yaku no ngwĩciria ĩyo nĩ represented haha. Okay, sawa. Yes. All right. Mwaka wa 2022 barũthi hena ngerenwa yathiaga na mbere ya brand of the year yarĩ ya 2022 na Mariland Realtors Limited was awarded brand of the year ya 2022. Okay. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa wekora handũ actually igongona twarĩ invited no ũgakorwo wĩna rĩrĩ tũthiĩ kana tũtigathiĩ ũrĩa tũtoĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ twarĩ tũheo ngerenwa ya brand of the year. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ andũ arĩa tũtungatagĩra rĩ andũ arĩa tũndiraga nao rĩ nĩ matũĩ arĩa marutire wĩra ũcio wa kwenda kũmenya Mariland nĩ arĩ ona tũtiũĩ nĩ ithuĩ no nĩ twaheirwo ngerenwa na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtugĩtwo na kĩheo kĩa brand of the year 2022. Mwaka wa 20 okay reke nyambe njoke 2022 o mwaka ũcio wa 2022 rĩ nĩ twaheirwo ngerenwa ĩngĩ haha. Yes, nĩ twaheirwo ngerenwa ĩngĩ haha yandĩkĩtwo Mariland Realtors Stambrat East Africa. Rĩu ĩno yarĩ ya East Africa by the way. The fastest growing land selling company in the diaspora market. Nĩ kuga atĩ barũthi atĩ thĩinĩ wa diaspora market kana harĩ wendia wa project citũ harĩ andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri rĩ nĩ twarĩcognizirwo wĩra ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta nĩ ũndũ wa andũ acio gũkorwo tũkĩmanderithĩra na tũkĩheo ngerenwa ya gũkorwo tũrĩ among the fastest growing companies. Ndiũ kana nĩ ũhoro ũcio atĩ kambuni itũ nĩ ĩrakũra na gĩkĩro kĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa nja wa bũrũri. Thĩinĩ wa nja wa bũrũri. Thĩinĩ wa wendia. Thĩinĩ wa wendia
wa broti jawa bururi kugu ni uranotizwo muno Maryland ni iranotizwo muno ni tondu ona wathie riri wathie Seattle wathie Washington wathie Chicago wathie UK wathie niko kungiui Germany wathie Germany Switzerland Sweden kuria guothe wathie ri ugakora kambuni ya Maryland ni iragwetwo handu he mundu raruga makoga ni ndanagura broti kundu kuu na ndatwarirwo na ngithi na ngiheo taitu koguo nikio twahirwo ngerenwa iyo ya gukora turi kambuni iraiguikana Karen arugamire kule Switzerland Karen Ngaga yes Karen Ngaga kule Switzerland Pauline ugakora Alice Gathoni ekule Sweden Alice Gathoni ni mwe yes ekule Sweden haya Pauline Kenia rule lakini kule US yes Gladys Batali ona akenda kile kule US takirwo kuu na ngenge muno marugamirire kuu wathi kuota kule UK ri ugakora kwina ndi sport atari na faru tele kegwira terere nona ngereno eno ri ndari huthu gukorwo turi among the fastest growing companies thĩinĩ wa diaspora market ri ndari huthu na nĩjue nĩ arehire nginya ngucanio na maũndũ mangĩ mathire na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ kuna andũ hihi matangĩetĩkirie atĩ Maryland no ikorwo ĩgĩkũrũka kana ĩtuĩke no ĩmenyekane kuma harĩa ĩrĩ no niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ ona matirabatara gũkorwo na wasiwasi hĩndĩ marigwo tũkiuga atĩ twĩ project ya 18 kwendia online tũkorwo tũkĩmaanisha diaspora andũ acio magũrĩte project ya 18 karĩa by the way wakũgwetwo atĩa kũu nĩ twĩna makĩria ma andũ ngiri cia kinya 4 arĩa magwete the 18 projects na gũtirĩ o mũndũ rĩngĩ ũtarĩ title yake kana agakorwo hihi nĩoeirwo kana agakorwo ugĩte njigirai maũndũ macio mothe ngerenwa na baruthi ndĩarĩ hũthũ nĩ tondũ rĩrĩa Ngai atũheire wĩra ũcio wa gũthiĩ kũrĩa diaspora na no mĩatũ ũrutaga na gacĩra kahũthũ wega tũtirĩ maũndũ maingĩ tũrorete oro ũguo kwĩna andũ mamakire makĩrigwo Maryland nĩ ya mauma kũ rĩu nake Ngai agĩtũteithia na no tũrathiĩ na mbere wega na tũkĩheo ngerenwa ĩyo na tũgakĩra Ngai nĩ thengio mwaka wa 2023 baruthi hena ngerenwa ĩngĩ twaheirwo hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa mwena wa Safari Park na kwarĩ na igongona rĩathiaga na mbere kuo Orea Star Brands 2023 na tũikarĩte oro kũu ũguo rĩ ngwĩciria nĩũkuona hena certificate hau thutha ũguo nĩ twaheirwo ngerenwa ĩno kana nĩ ndaheirwo ngerenwa ĩno ya CEO of the year thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda thĩinĩ wa Kenya kwĩna kambuni nyingĩ mũno na kwĩna CEO aingĩ mũno no thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda rĩ niĩ mwenye rĩu niĩ kĩũmbe rĩu ti kambuni niĩ mwenye ndaheirwo ngerenwa ya CEO of the year gwakinya nĩ ũhoro wa kwendia mĩgũnda na gũgĩtarĩ ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndaheo ngerenwa ĩyo nĩ tondũ andũ arĩa maheanĩte ũhoro andũ arĩa morĩtio maugaga atĩ mangĩenda kũnginyĩra manginyagĩra one on one ndio kanyona mĩa TCU aingĩ makinyĩrĩkaga mĩrango yao mĩingĩ mirango yo ngora broti cigana no age kumukinyira ona ũngĩkorwo wahũra thimũ ya ofici nĩ ũragio ũkwendaga atĩa no na wauga ũhoro ũcio ũkinyagĩra hau ũguo ũndũ ũrĩa ingĩenda gũconfirm na andũ aitũ aingĩ arĩa mekũrĩa mwena wa diaspora nĩ atĩ 99% nĩ twaragia nao one on one gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ age kũnyita ona kana nĩ thaa cigana kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ thimũ yakwa ĩkoragwo ĩrĩ on 24/7 na rĩu rĩ niĩ nĩ ngwĩraga wĩra wakwa njuga nĩ calling na nĩ calling nĩ ĩbataraga ũgeka maũndũ extra ũkauma he kawaida ũgeka maũndũ mangĩ makĩria ma kawaida tondũ rĩrĩa thimũ yakwa yakorwo ĩrĩ on mathaa 24 rĩ nĩ kuga atĩ ona ũngĩhũra thimũ mũthenya ũcio ũtukũ rĩ thimũ yaku no nguoya koguo rĩmwe nĩ wonaga rĩmwe ta ndĩ mũnogu mũno nĩ tondũ rĩngĩ tũraga tũkĩaria nao tondũ rĩrĩa ũrokĩra nĩo marakoma kana nĩ marakoma nĩ ũrokĩra we na ndũngĩenda kwaria na mũndũ ona ũmwe koguo nĩkĩo ndaheirwo ngerenwa ĩyo nĩ tondũ andũ maugire atĩ Maina wa Maryland tũngĩbatara nĩ kũmũnyita tũmũhũragĩra thimũ na agatwĩra direct yes hĩndĩ ĩyo nĩ 2023 o mwaka oro ũcio rĩ wa 2023 rĩ kwĩ ngerenwa ingĩ twaheirwo twetĩtwo kũrĩa Weston Hotel yes na nĩ ndirikanaga wega mũno twarĩ nawe na twarĩ na Reverend na Pastor Garuya na ũngĩrora handũ gĩtagwo Jubilant
Stewards of Africa. Jubilant Stewards of Africa na 2023 tukiheo ngerenwa ya Pacesetters in Real Estate Diaspora Market. Pacesetters in Real Estate Diaspora Market. Ogra faro dire hena gatura dikare ka diaspora. Odore ogere ya tiriri ona aria mahoya wode to citu ni ndimoi aria mato magatuhe ogere no cio na ni ndimoi aria maikaraga the magatua matua tene megutuhe ogere no cio na ni ndimoi riu ri tugakiuga hingo ciothe reka wega ri ona hindi rotari mundu urakuona ri ngai amatu ni amenyaga na hindi ureka andu wega ri no mae ukwira no mariuga wega waku handu hangi na wega ucio no ugacoka utuika recognize kana ukamenyekana tondu indo ici ciothe tuhetwo nyu diaspora market na tukera ndo ciothe me diaspora uria twameririo ndu umwe tutikamuguithia muthenya ona umwe ici ciothe ri ni na juga ni andu diaspora mahetwo by the way tondu nuona cirarikirira diaspora koguo ni kuga ici ciothe ciaritwo nyu diaspora koguo andu diaspora ici ciothe ni cianyu. Yes, wow, riu no gundo kwe mundu ngikirigwo Maryland ni ya yes actually ni Maryland na gwiciria no wake mamenya at least now you have the information ya Maryland ni ya kuria makoragwo na maundu maingi ta macio gwiciria having said that riu no wega gwikwira ati Eden Estate Konza niyo project ile turendia thaa ici iria inyitanite wega na Konza International Techno City. Konza International Techno City ugithi kule Facebook yao meitaga Konza Technopolis na nigwenda gugutuma kule Facebook umacarie meitaga Konza Technopolis. Wona waingira ko uri mapostaga almost every after 1 day or after 2 days or 3 days. Kugo mundu mothe marekeka ona tha icio ngiingira na nikwenda ni mundu makaingira kuta kuma kangetagia niki kirekwo kuo tondu tohota uko tukiaria maundu mwanagari go thinya mu ugaga kweli no yama ndienda wingira Facebook wethe Konza Technopolis nigetha riri actually they to Konza guania Konza Technopolis ngingira ku uri ni ukomekora fact yandikitwo government organization ungingira guku riu reke ngigekwire ni gukora maundu mothe maria marahaneka kure kuna 2 days 3 days maundu mothe maria marekeka every single day ginya university ira ndimeraga Open University of Kenya ikihingurwo no yekiritwo guku ni kuna project ile ciothe mareka maundu mothe maria marathi na mbere kure na ndaigwo go tondu tugire information is power ndimwe no gakorwo nginya we ahead of us twagweta Konza City thie beyond ugerie kurora niki kiu kirekeka kuo maundu mariku macio marekeka kuo at least tukorwo na information nene koguo ni wega kuingira kure mitandao-ini no ingire website ni umacarie no wingire handu hothe rona handikitwo Konza International Techno City nigetha biurie tiriri niki kiratumire Mr. Maina na mundu gwitwo Baruthi mokeo haha muromo-ini kana mokeo haha manyitire na Konza City niki kiu we ungi benefit na kio na njira ya guka gugura haha munyitanite nao wa mbere umenye rugiriro ni rukeherio tondu gutire city ikoragwo injirigire koguo we ugakorwo wi thiini wa city. Number 2 umenye ati wagura kindu kirongerera value uria gieciria ni ukira ucio igwe ningi kindu kingine kigira Konza City thiini uigwe ningi thogora wa hari uragurie ni urabatire in fact tha ici akorwo kwina akorwo gwi kindu ngigura gigotisha na uria kirongerera value ni kindu ki next to Konza City tondu uria city ni werakura na ni wega ngwire ati ina a lot of international investors aria wonaga mena mitandao ya kuthondeka thimu andu ta Huawei na aria angi othe ni andu maigirire kundu guku koguo turari uhoro wa kugura kindu investment iria cigikuhe among investment iria cigikuhe mbeca muno thiini wa Kenya umuthi uyu ni kindu giothe kihakuhi na Konza City na rikuguo having ithuo twacaria tukona biu tukio haha muromo-ini ri ngwiciria waguo ni gutake advantage ya kindu giki turakwenderia haha na tondu giathire ni njui wahota hi go strain kana guikara ungikona hangi taho ngwiciria this is the only time
ya kwamona kurugamia kaundu urekaga wambe uke haha mundu turaragia nake rabidi arugamie kamwako ndiramwira it is worth no worth kurugamia project ira urathie nayo na mbere na maita maingi ni tukwiraga tutariu urakora customer ingi aria maragura guku no customer itu wakora mundu kuri faruthi riu mana ni ndirarikia Atlanta ri riu ma gwika atira ndirenda kuhetukwo ni handu hau tamakareke nguire wi customer witu no utarikitie Atlanta tutingikugiria kuya kindu haha aratiguo urabatara gutuhurira thimu uge baruthi ni ndirikiti Atlanta no ndingiaga deposit ndienda guikia matatu maya kuri Atlanta no ndona no nyamba ndimaigirire haha handu ha kumaikia Atlanta nigetha biu haha tondu haha hathie ni hathie na haha hehera ni hehera na kuona hangita ho we can't promise so nini kwenda wike mathubu maku wega tondu broti ici ni nini muno itigarite broti ici ishirari 59 broti ici turendia milioni 2 per plot cash installment tukendia 2.1 a deposit of 300,000 icio ingĩrĩha na mĩeri 6 nake mũndũ wa cash tukamuhe mĩeri 3 gukorwo akĩrĩkia kũrĩha mbeca icio na thogora ũcio nĩ tũrakũria nĩ inclusive of title deed nĩ inclusive of investors day na maũndũ marĩa mangĩ mothe ithuĩ tũkorwo na hidden charges koguo we ũrenda kũigithia Eden Estate Konza is a real deal na niĩ na kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ wona gĩathira kuona kĩngĩ takĩo anytime soon kugweterwo no gweterwo hakuhi na Konza no tikinyitanite na Konza tigana nyita hau kugweterwo no gweterwo hakuhi no ndukerwo kinyitanite ithuĩ turakwira kinyitanite na Konza City na no gabaro thĩinĩ bamenyete he tofauti ya rĩrĩ ya project ito intanete na Konza City yes na gukorwo project ito hakuhi na macio nĩ maũndũ merĩ tofauti mũno baruthi yes gukorwo tũnyitĩte na Konza City na gukorwo twĩ hakuhĩ na tondũ hakuhĩ rĩ no hakorwo harĩ kilomita 1 kilomita 2 ndĩrona kilomita 10 no hakuhĩ oh yes kũringana na harĩa mũndũ arĩ ĩyo nĩyo tofauti atĩ ithuĩ itũ ndĩrĩ hakuhĩ na Konza City itũ ĩnyitanĩte na Konza City yes na no nyende kwĩra andũ ndĩmere atĩrĩrĩ hingo ciothe mũndũ agĩtuĩka nĩarambĩria investment ya mũthemba wothe rĩ wambagia investment ĩyo ũgĩtara kana ũkĩhoka atĩ matukũ ma thutha-inĩ rĩ nĩ ĩgagũteithia tondũ ti investment ciothe ũgũraga na cikambia maciaro ĩgũgũteithia hau hau kana gũgũciarĩra maciaro hau biacara ĩkoragwo ĩhana ũguo no anga nduka yes kana matatũ ona nduka nĩ iregaga ona kaba uga matatũ rĩrĩ ũguo tondũ matatũ rĩ matatũ no ũgũre yambĩrie wĩra rũciũ na hwaĩ-inĩ rĩ ĩkũinũkĩrie mbeca na wĩkĩrwo mathabu maku wega ma o mũthenya rĩhaga 10,000 mweri-inĩ matatũ ũtecia bũrũri ũguo ũkona nĩ ũratigwo ngima na merĩ ũkambĩrĩria na hwaĩ-inĩ no ĩrehe mbeca no ũgĩkinya wiki ya kerĩ ũkona mathabu nĩ mambia gwĩka atĩa gũcenjia mũgũnda ndũkoragwo hana ũguo mburoti ndĩkoragwo ĩhana ũguo andũ arĩa aingĩ makoragwo maingĩra thĩinĩ wa investment cia kĩndũ gĩtagwo real estate nĩ anjugaga nyendũ Ngai arathimĩte na njĩra nene mũno tondũ wa mbere mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩa haraihu wa kerĩ nĩ mũndũ wĩna ũmĩrĩru mũnene mũno kana ũkirĩrĩria tondũ real estate nĩ yendaga mũndũ mũkirĩrĩria ndũkagũre buroti ũmũthĩ ũcoke next week wambie kwenye kwendia no ya gũgũteithia no ũngĩmĩhe kahinda kanini rĩ ka mwaka ũmwe rĩ tũgũthiĩ ũguo na mbere ũguo rĩ hau nĩho mũndũ ambagia kũmenya nĩ ma real estate nĩ investment njega Konza rĩ tondũ ndamera wega ndamera atĩ Eden Estate intete na Konza City rĩ na investment mũndũ agũra nĩgetha ĩmũteithie rĩ tofauti nĩ atĩ kũrĩ investment ũngĩka ĩikare mĩaka 50 nĩgetha gagũteithia no harĩ investment ũngĩka ũmũthĩ no thutha wa mwaka mĩaka 2 rĩ ũkeyũragia atĩrĩ narĩ korwo nĩ ndonete kabere kana korwo ndamenya kana korwo ndarĩ na ũhoti nĩ ingĩagũrĩte tũbũrũ tũigana na handũ ha kũgũra kamwe kana twĩrĩ gĩtũmi nĩkĩ tondũ ũgũcoka kũrealize thutha mũtheri buroti ĩrĩa twakũragĩria na milioni 2 o buroti rĩ thutha wa mĩaka 3 rĩ ũraria ũhoro wa milioni 7 8 9 10 10 ũkauga narĩ korwo nĩ ndamenyete
nä gä tå mi kä a gå korwo tå kä rigå ria Eden Estate. Ndä rarorire kä rä a ingä he andå a me diaspora matå nyitä rä ire kahinda ka mä aka ä yo na andå aya makoretwo magä thiä na ithuä thä inä wa project icio ciothe tå koretwo nacio ndä rona kä heo kä rä a ingä ndoko marutä ra rä no kwamba kå marehera Eden Estate tiä hakuhä änyitanä te na Konza City nä getha rä rä må thenya må wa mä thenya rä hagakoragwo hena andå magakorwo makĩririkana ũrĩa Marĩland amekĩire na ngwĩraga ona ũmũthĩ Marĩland nĩ ĩngĩthira rĩtwa rĩa Marĩland nĩ rĩkaririkanwo rĩtwa rĩa Maina nĩ rĩkaririkanwo rĩtwa rĩa Barũthi nĩ rĩkaririkanwo na ndĩgũgũ tondũ nĩ ndĩramenya atĩ na rĩkaririkanwo na njĩra njega ti njĩra njũru rĩkaririkanwo na njĩra njega na hena andũ meho Barũthi ngoretwo ngĩteithia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magereire magũkorwo atĩ manageria kũ invest meja wa bũrũri gũkũ Kenya no maũndũ marĩa managererio rĩ mangĩ makorwo maritũ mũno angĩ na mahea maũndũ mũndũ akarĩra thimũ-inĩ tondũ mbeca mathũkũ magana nĩguo na mbeca diaspora andũ meciragia atĩ andũ acio nĩ kuoya moyaga mbeca thĩ na ũngĩmathikĩrĩria mbeca ciao ciĩruo mũno kuonekana makomaga mathaa manini marutaga wĩra na kĩo mũno nĩgetha mũndũ acokanie ciringi yake na magacoka ũgakora ona mekĩte ũguo wothe kwĩ hĩndĩ mathire mũndũ agĩkora nĩ ahĩngĩcirwo oĩ nĩ mũgũnda aragũra oĩ nĩ buroti aragũra akĩaga gũkorwo na buroti ĩyo na mbeca nĩ ciathiĩ na nĩ njarĩtie nao mũno na nĩ ndĩmateithĩtie mũno na nĩkĩo twamerire tũkĩmera ithuĩ twoka kũmũhe mwĩhoko rĩa kerĩ kũmwĩra atĩ no mũtwĩhokere indo cianyu na wona wa invest na Marĩland no nginya title deed yaku ũkamĩona na no nginya ũgatwarwo ground ũthiĩ wone Bacon kana wone buroti ĩrĩa wagũrire na nĩkĩo tũmetagia nginya tũmera matũhe andũ the representatives hĩndĩ investors day nĩgetha rĩrĩ ũngĩgoka wage Barũthi kana ũkĩũnjage rĩ mũndũ ũrĩa watũmĩte no mwĩre ta njokia harĩa wonetio buroti yakwa na nĩ agagũcokia nĩkĩo wonaga tũgĩka maũndũ macio mothe nĩ tondũ nĩ twendete ũtheri gũthiĩ na ũtheri na nĩgetha andũ aya hingo ciothe tũramera ũndũ rĩ handũ ha kuona nduma makonaga ũtheri makonaga mega marĩa maumĩte thutha maka-investaga matarĩ na guoya na matagwĩtigĩra good na rĩu kĩrĩa ngwenda wĩke mũroreri rĩu nĩ kuoya namba citũ nĩ ngwenda woya namba citũ nĩgetha waganĩrie na ithuĩ akorwo he project ĩngĩkũra wĩrire ĩno nĩ ĩmwe ya project iria cingĩthira wĩroreire wĩrire tondũ ona ũigua project ĩno ti radio mirioni 2 it is even worth more than 2 million ndakwĩra ũguo tondũ maũndũ marĩa marekĩka Konza City on a daily basis waigua ũndũ mwerũ nĩ wekĩka thĩinĩ tondũ marekwo mũthenya o mũthenya ũguo nĩ kuga atĩ value ĩrongerereka every single day suppose ona nĩ twarĩkia mũgũnda ũyũ atĩ wĩcirie kwendia after a few months you will still make a lot of money a lot of money na nĩkĩo gũkora andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ona gwa mũndũ ũngĩka mathabu macio one atĩrĩrĩ kaitangĩoya twĩrĩ ndarĩkia rĩ ndingĩaga mabĩcitĩ ingĩnengera kamwe kana bĩcitĩ ingĩnengera kamwe ndigwe na ũkore nĩ egũthondeka baida almost ya equivalent to mbeca iria agũrire buroti ici igĩrĩ rĩu koguo no wega ngwĩre ĩno nĩ project ũgũbatara gũikara thĩ wega wĩcirie na wĩcũranie ũhoro wayo nĩ tondũ ĩno ya kũhetũka kuona ngĩte ĩno ndigũkwacua atĩ nĩ ũkũmĩona ica ikuhĩ na kĩrĩa wega gwĩka no woe namba ici ũtwĩtie mabu wambe ũmenye taito ĩ tayari na nĩ tũrakuonia taito ciĩ gũkũ wabici by the way nĩ tũkĩte nacio haha rĩera-inĩ maita maingĩ na wona wetia mabu wacagũra make sure no waigĩrĩra deposit ya 300,000 icio ingĩ within 6 months aikoragũra na installment na ke mũndũ wa cash nĩ 2 million ũrĩhe mũndũ wa cash by the way nĩ wega tũmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩrakũlimit kĩrĩa tũrauga nĩ reserve you can reserve tarĩu mũthĩ no reserve na 300,000 from rũciũ ũthiĩ na mbere na gũtũma icio ingĩ tondũ within 3 months nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩkĩtie ona tauga reserve na 300,000 rĩ ndũgirĩtio ũkonyo kwata gũtũma ona mbeca makĩria maicio rĩ ndũgirĩtio by the way ona ũngĩhota kũitũma ciothe hamwe nĩkĩo iretwo cash ĩno tũrauga 3 months rĩ tũheaga mũndũ ũrĩa ũrastruggle gũtũma mbeca nĩgetha ndakaigue ta atigĩrĩrwo nja kana ta ikio nja ũcio no tũkorwo tũkĩrĩtĩire mĩario ĩtatũ no we ũrahota gũcikio na hau ciothe please do that na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega oya namba ici 0798 008
008 kana 0720 203 721 iyo ni namba ya Mr. Maina na ngwire ndukae kunuha mundu uramenya fiu no ahota ku afford broti ino ndukae kunuha mundu irira mundu mwire riu mundu witu haha hena kanyamu ingienda nie ndirahota gukagura no hiwe ndio na tongihota kuiona twiri urihage ki o kahora wiko ni uhe mundu ngirira madukae kumunuha nigetha agie na kamweke ota mundu uri ongi wothe gakuigira kindu kinyitanite na Konza City in fact tareke ngwire no ko wendu kugura no mundu ucio kwire ari kugura mama ne agakira ogwo muthenya umwe gucokeria ngatho aririkana ni hawa mutumire akagure kindu kinyitanite na Konza City na icoka kiheo title deed tundereki kumenya kire gitumitie andu ingi muno mage kugura kana mare magwone kugura buroti Kenya meja wa bururi ne gukorwo ne maraumo title gwakona wigiro title ihinda iraya muno kana wagona kuheo title gwakora wina buroti thano gutwi buroti ugiuga wina title yayo koguo ri ano gakorora hau namba cia thimu ndagucokerera ringi ndakwenda 0798 008 008 kana 0720 203 721 wayana beo na nigetha maundu macio makorwo memega na undu gibaruthi ndimere atiriri yes kwina andu marayuria makuga atiriri na ingigura broti no ya Eden ri title gamiona ri kana murese tacikaumare title cia Eden you see ni tondu ringi mundu riria twekaga twacihoyagira ri kana ringi ndakorwo twi hamwe na ithuĩ ri ndakorwo amenyete ati title cia Eden ciothe ci tayari na cire thiini wa ritwa ria Maryland uguo ni kuga ati kiuria ki ati cikauma riri kiu hatiri niwe wona warikia kuriha broti yaku ri tukambia process ya transfer immediately yes on actually letereke ngure baruthi nuona mundu wothe ugukorwo ikinyia 50% guthie na iguru mundu ucio nyara qualify kuna document ciake riu twambiririe process ya kumutransfera oh yes mundu wothe ukinyite 50% riu ucio kushira musimamo woka ha twime thiini no mundu wothe ukinyite 50% ni tukwambia process ya gucitransfer ciambe kuigira marito-ini ma mundu nigetha riu no mundu akirikia ri aririkagia already ona irito-ini riake by the way aneto na nini gitumi o uguo muratwihoka mwe kukuraihu ri ona ithu ni tumwihokete muri o kukuraihu matwihoka makagura me kuraihu na ithu tukamwihoka tugaciruta nginya mutari murarikia tugacikira thiini wa maritwa manyu na ngacoka mera atiriri wona wagura broti ino ya Eden Estate wona waiga deposit mundu ungenda ku develop mundu ungenda kwambia guita mahiga mundu ungenda kwambia gwaka mundu ungenda kuiriga ona korwo tuirigite ri mundu ucio ni mwitikirie wika maundu macio mothe tondu mugunda ucio no waku na tutiri na nganja naguo na nigetha andu matige guoya na njoke ndimere undu ungi he mundu urajuragia turigaga migunda niki ati mwaga kureka mundu wona mwendia mundu okay irigire broti yake niki ndu mari maoni maingi ati ithu twendie mundu tari muirige nigetha twendia ri o mundu airige uria kwenda ndiramwiri undu umwe angikorwo hena undu ithu ta kambuni ya Maryland tutari twageria gukorwo tutagwika ni kindu gitagwo due diligence na ni ndamerire akorwo ya invest na ithu kambuni ya Maryland ukorwo urigana kwa igana turakwendia kindu genuine 100% atona angikorwo hena kindu kingi kingiumira kire tutaroiri ni kindu kire gikorwo mundu ro wothe no angikorwo ni maundu ma due diligence macio tumeka igana kwa igana tungegenya no kuhera project na part imwe ya due diligence yo ri ni hindi turagura mugunda ri mothe turarike kugura ri twamba guthii tukawiriga wothe ungikorwo wina broti handu by the way tondu ndamenya andu magwite broti kinya kundu kungi na nyurenda kumenya kana bado ni yaku ri uthie wambie kuiriga na ni ukumenya kana broti ni yaku akoti yaku ndungirikia kuiriga tondu neighbors ere me hau no nginya mete mwene kogo ithi uko tukiriga migunda itu wega uguo ri na tukandika ritwa Maryland na tukandika namba itu ya thimu nigetha hangikorwo hena mundu ungikorwo agikire mwete hii mugunda ucio ni wake oraka ga gutwetha ona ngia gutukora site eguka no namba ya thimu na hure auga mugunda ucio mugurite ni wakwa kogo guko twirigite migunda no yothe ri turikorwo tukera kumuongera confidence
ati nitwekete due diligence na mugondo ucio na mundu ungi ura claim igana kwa igana tukaruta title nigetha tuka make sure andu aya ri indo cio ile ma invest cire moko-ini mega. Oh yes. Yes. Good. Lugmurali ndeciria you have what it takes kutigire na wagura Eden Estate Konza tondu wikuhe assurance ya kindu gigwitwo due diligence uhe assurance ati ya title i moko kindu kiria urenderio ni kindu prime kihakanite na Konza City ni ugwitikirio guthie kuona ona thaa ici ona ko wi Kenya by the way ukite Kenya gucera na nä igua biå nä å bataire gå thiä kå ndå gå kå wambe wone ta makae mwä tä kä rie gwä ka å guo nä kå guo kä rä a tu å tigä tie turu no gå ikä rio mabu å cagå re uge kana biå nä å kå henda na wona wagä point kä rä a å kå point waikie deposit twambä rä rie gathabarä nä gathabarä kahå thå må no tondå å ragå ra kä ndå prime nä gathabarä kahå thå må no tondå å ragå ra kä ndå taito ä tayarä no transfer taito cia gå kå wabici ciothe å ragå ra kä ndå giguguthondekera mbeca nyingi hamwe na ihenya uragura kindu tangirira uragura kindu onawe ongenda muratagu agure mukomwe handu hamwe tondu ramenya niki uragura koguo ni ngugutuma namba ini icio ndakuhe make sure no wahura namba icio kana woka inbox wetia mafu na nigetha utigirie no wage kanyamu kuria Eden Estate Konza na nijue mundu witu ndukerira. Yes. Good. Kuciria tu gutirihera hau muthi to kuhe horo muingi muno makiria no kiria kiangenia muno ni guku introduce ra Maryland headquarters nigetha umenyage ati ona woka Kenya stage ya mbere no ikoragwo iri guku ukamba ugakuona kuri indo cia kwire ugoka kaingira ukaheo kahua kana chocolate kana kanyamu karia kange gothe ugoka geithagia CEO na muno makiria ukamenyaga ati ino ni kambuni nene tiga kambuni kanini kiria kiratuma igwe ni ratuika noticeable kuria diaspora nitu ni kambuni nene na no ngai gutuiguira tha by the way una ko notice ka ku diaspora no ngai gutuiguira tha Kenya kwina kambuni magana makiri ai turaingi muno utikati ni ra notice diaspora it is not a joke. Yes. So we really appreciate your support. Tiga ne inyue still tutingionekanite ku ati tukamwariria ona mutatu e mukagura tumenyanage mugurite. Sure. Tikaingi ungikora andu ati maramenya na magurite ndingi mamba kumenya mundu nigetha maigithie kuo umuthi mundu wothe uragutuma Maryland akoragwo na assurance andu acio matiga gutunya taito na by the way yes sorry na mundu wothe baruthi mundu wothe wanagura broti na ithui kana ona okorwo nduri wagura na ithui no okorwo diaspora na no wage kamwanya ga gukinya Kenya ona akorwo ndugurite na ithui ri ungiuka tugeithie tu ri nitukenaga ungiuka tu utwira ni njitagwo ng'ania ĩ ngoragwo kundu kunai na ndinvestite na inyui no to ni ndimuonaga ri ni ndoka kumugeithia nitukenaga nyu horo ucio muno na waigira kwa Maryland ndungima moko matheri ona kabato kuhe bairo kabato kuhe bairo no andu gatuike atuma guku moko matheri na aria mokete kwa Maryland ndio ni matugagwo wega makinya makaheo tumai makaheo acai kahuo guo na magathie mari andu akenu muno. Yes koguo thank you so much. Be sure ati kiria uragura ni kindu prime be sure ati kiria giothe urigura Maryland ndukaga title deed na ndio igua ati title ta ici rorete 1000 tondu hakire na ingi cia kundu gwitwo Malindi kuria Dakacha. We feel honored gukorwo ati within wa kambuni iraheana title ko mundu igua atari sawa kambuni ni atarameka title ni koima ona ni ndi brother banzi ndari ne jigwa ngenete ne kumenya ati kiria ndiredia ni kindu kina title na ndeme utire handu ati ona umuthi ati ona ingiuma Maryland I'm 100% sure ati kiria giothe ona makendia nginya itari ho gikoragwo na title. So I'm so happy for that. Oya namba citu 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 Wambo Kanyuga salimikiani sana. Ni Wajoroge nimekuja na simu ya wenyewe yangu ilipotea. Oka na thimu yake ni orire. Oi. No Wajoroge. Okay. Wajoroge geithika. Pole sana na thimu yaku kura. Nairobi no thimu ni cithianga ndimenya goria guthiaga aria maiya thimu ni mahetagia muno kumbe nikio urite uguo ndikwirega by the way ndikwirega na gukihopwa ke na gathimu ndugukirigeno ne password ya channel yaku
Tundu uguo wakati gwa itagwo uguo ngai ni guteithia muno. So thank you so much. Thina mbere na kuigithia na Maliland na muno makiria Eden Estate Konza. Ujigue wega ndukareke project ino ikuhetuke. Maundu maria mangi mothe no urekererie makuhetuke. No ndukareke project ino ikuhetuke. For more information no hure namba icio tondu no ufatare clarifications nyingi no ufatare kumenyera maundu maria mareko kule Konza City thiini no nguhe details icio kahora itari na ihenya nigetha umenye niki kiu uragura na eto dukure ndo meda information yo na na makeria. I will do that for free nigetha ukigithio menyage atiriri wathie kuhitha mbeca kundu iguguciarira mbeca cia na ihenya ihinda ritari kuraya. Thank you so much. Nithu for nitoshokia gatho. Yes. Ni undu wa we na timu yaku. Guka gutugucerera guku gitu office cia Maliland. Nago. Na twakiana kahinda kau kega tukamwira ngai wa murathime mwiroreri muthikiriria we gutwiroragera na ugatuthikiriria ngai wa kurathime we uri university na ithio project inde ciothe acio magurite nginya na marathi na mbere kura Eden ngai wa mwero mwika wega ona we wina ihoya ati no wende kugia nginya na project inde turendia Eden ngai aro kuhingiria wendi waku ngai aro kuhe indo ngai aro kuhe mbeca ona ari ange makirathi mundu watigwo nja. Yes. All right, thank you so much. Na gucokeria ngatho ni undu wa ni wiriga kunyita itemi ria guteithiriria muiretu kana mutumia. Turae nake studio. Yes, yes. Na ndeciria either guthia surgery umuthi kana rucio indio ni ngumahe feedback yo. Mbeca ciganire? Ni ciganire. Wow, ni guthia either umuthi kana rucio surgery na ni maundu mothe ni magutwika successful. Koguo may God bless you so much. Ni itemi riu na ndoima haha ndirathie gwa Shirwazima ni cambiki munene muno makiria. Wa miaka mingi. Ndana muigua Shirwazima. Ndiye kauma na tumihango kana undu ari. Ni nyenda gukugia. No ngutware tondu naye no agijerera. Ithu ajire munyamaranio. Ni riu ndo amenya no eke gwire he andu ukena ugite gucera nao ukiruta maira mangi. Tuguthi kogo Shirwazima we hari oriri. Ona maina madadi ni aro. Ona manda muwe ha M-Pesa ine o haha hanyu thiri. Ajira ugitua guthio no kone magana meri hetukire haha. Na hari muthuri ungi murata wakwa ukorwo na kiganda kia mitu hathika onake ne kuhurire ajira. Ucio ngiri murata wakwa muno na ndioi. Thengiu ni guka kumrescue tondu ona he mundu ajeni akoretwo gita andu muno mitandao-ini makarega kumuteithia. Na Manashiru ni mundu wikaine anakorwo ari cambiki wa ma presenter maingi. Koguo na rĩngĩ no gũkora ti atĩ nĩ kĩndũ kĩnene arenda. In fact heana ka story gake briefly rĩ ategirwo nĩ kahiga akĩinũka ũrĩa wĩigua atari andũ mararia kona mahota gũkũyo agĩtegwo nĩ kahiga acio agĩkorwo na nĩ andũ mamũĩ no rĩu thĩna wake wambĩrĩirie hau thaa ici arabatara gwĩkwo surgery ya kũgũrũ. Ũguo ũrĩa mũndũ ategagwo kagũthũ thĩna wake ona mũkawa wake tũ nĩ akona mũndũ wĩkĩo nĩ mũkawa wake nĩ ahingire na niguo ramurehagira mbeca nona gutikindu ne nduragwo muno ne mundu wikio agiikara nyumba ahingage mukawa tocio na mundu ucio ti bega ucio ni mundu wikurutira wira gutire mundu utangikora in such a situation koguo aikorwo wina kanyamu ona ungihota kunjikiria thie nako to rescue case yo ni gucokia ngatho ucio ngi agikagwo surgery uri ungi wa kuria Ken uri wa na breast cancer kemo ngwiciria arore atigitie igiri kana hihi ona atigitie mwe na radiotherapy ni ekirwo ciothe na maundu make ni mega mwana agicenjio cukuru akirihirwo ariazi ciothe nyumba ekirihwo ariazi ciothe they are doing very well. Koguo maundu ni maingi maria turagithii na mbere na gwika na Ngai amurathime muno makiria ni kurugamaga na andu tacio. So God bless you so much. Tucemanie na ku mahinda matari kuraya. Bye bye. Asanteni sana. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Tino City Maliland Realtors Limited. Aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6
deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe. Nacio title ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Mariland Realtors Limited, title no nginya. Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.